asifiwe. Mwathani agocwo. Yo no koroneka andu no guka maroka nitukwambiriria service itu ya kere nigetha tuhote guthie hamwe. Na nitukwambiriria na kuina rwimbo namba 42 iria njeru na iria ngoro namba 34 Mwathani we uhonokanagia. Wakiwa kutolele tuikorokerie keo gyaku wakiwa kutolele tohote kuona kou igoro tuikorokerie Roho Mutheru twikire hinya ngoro-ini citu wakiwa kutolele wakiwa kutolele tuthikiririe Mwathani watha wakiwa kutolele meya mashino ngoro-ini citu utongerere na riri waku nitukwenda wambĩrĩrie na ithuĩ wakiwa kutolele tukwenda mwaki rĩu twagũthaitha wakiwa kutolele tũtigane na mĩtugo mĩũru wakiwa kutolele twĩke maũndũ ma ũthingu tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie wakiwa kutolele tũgũtungate twĩna ũcamba wakiwa kutolele eya metegera mahonokie wakiwa kutolele wetegere tũtuĩke igongona twenyie magũrũ-inĩ gututongoria cirauma kuma Ahibirania 13 hau kamuharika ga ithathatu tondu ucio nitwetaga kuga tumiririe atiri Mwathani niwe mundeithia ndingitigira mundu ri ni atia angihota kunjika. Leo mahinda maya nitukugia na praises. Pauline. Bwana. Amen. Fiwe kanisa. Amen. Tikechekea tondu wa Mwathani. Amen. Umuthi turatongorio ni gikundi kia Brigade na ki hamwe na church school koguo tugutongorio ni children ministry. Koguo all the Sunday school teachers ni ndiramona mwena uria tutakuja hii side. Yes. Na tukuina nyimbo iria tuinaga twirathi ate tukuina nyimbo iria tuinaga twirathi na nyimbo iria twibundithagia ciana citu. Amen. Amen. Haya, tupige makofi kwa Bwana Yesu. Haya, piga makofi, piga makofi. Nataka tufanye hivi. Thank you. I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away
today. I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy. Haya, sasa tufanye hivi. And I want to tabasamu. Tokoro turedo makenete ne wokanyo baine agai. Amen. I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. Time to be happy is now. And the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. And the time to be happy is now. And the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. Baby Jesus, Baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior. Every day, every day. haya shikilia. Naona kuna wengine bado hatufanyi hivi. It is Children's Day. Pamoja na officers. Amen. So we are going to do like they do. Si ndio? Yes. Tuendelee wiki. So we do like this. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior. Every day, every day. Toto Yesu, Toto Yesu, nampenda, nampenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku, wa kila siku. Kana Jesu, Kana Jesu, negwedete, negwedete. Wewe mohonokia, wewe mohonokia. Edeshone, edeshone. making melodies in my hand, Making melodies in my hand, making melodies in my hand to the King of Kings. thumbs up, Lambs up, elbows out, tables out, sing, making melodies in my hand, making melodies in my hand, making melodies in my hand to the King of Kings. thumbs out, Lambs out, elbows out, tables out, knees bent, knees bent, head bent, head bent. sing, Making melodies in my hand, making melodies in my hand, making melodies in my hand to the King of Kings. thumbs out, Lambs out, elbows out, tables out, head bent, head bent, knees bent, knees bent, stomach out, stomach out. sing, Making melodies in my hand, making melodies in my hand, making melodies in my hand to the King of Kings. thumbs out, Thumbs out, elbows out, elbows out, knees bent, knees bent, head bent, head bent, stomach out, stomach out, tongue out, tongue out. sing,
Every
1, 2, 3, 4. Jesus. Hallelujah. A clap for Jesus. Let us celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Hallelujah. Nendo kakiugoi neki aria theru aria mahota neirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthiku aya matiũĩ gũtiganĩria majarogendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Celebrate the Lord. Celebrate the greatness of the Lord. Start speaking victory to your children in the name of Jesus Christ. Speak the grace of God over the life of your children in Jesus' name. Oh Jesus, there is no We worship you, God. Ariohota ni motorere-inĩ wa ciana citũ. Ariohota ni ũhoro-inĩ wa bũrũri witũ. Aria thayũ. Speak to the Lord. in the name of Jesus. Oh, thayo. Gogoithia kĩhatĩri-inĩ o tagu wothe boku humbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia okegi wega wa Jesu ũmũrĩ kĩtegoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Jesu athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Jesu athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Let us speak power to our nation. Let us speak peace to our nation, that we may experience the grace of God during this election time. Let us speak peace in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Nejangete okuraya, negwerirane, digane na mawaganu, negweinoka, uganegoka, negoka, halewe, tigewo, shaga, tawodaira, otiokie, negoinoka. Iga baba witũ atĩ Jesu witũ nĩ twagũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki nĩ twanyiha Ngai witũ igũrũ rĩgiĩ gũtwarahũra baba witũ gũtũthagathaga na gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai
baba witũ nĩ kĩama kĩnene no goci baba witũ waku ũragũcokerera baba witũ Ngai witũ nĩ twanyiha ithuĩ ta kanitha mũthamaki wa muoyo gatũrũme ka ũthingu baba witũ nĩ gũtũiga kũu tũigĩte thikũ icio ithirĩte kuma rĩrĩa twĩrĩga haha mũthenya wa Sunday mũthamaki wa thamaki nĩ tuoka rĩngĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku baba Jesu witũ mũthamaki tũkĩraha ũhotani waku mwathani gũtũmenyerera thikũ ithathatũ o kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mũthamaki wa ũthingu Jesu witũ tũkaraha kĩama gĩaku nĩ kũmenya wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai baba witũ nĩ twatherithia baba witũ gĩikaro gĩkĩ Ngai Holy Spirit of God we invite you in this church O Jehovah Father from the far end to the baba witũ nginya kũrĩa thutha Ngai within this compound O Jehovah Father twahoya roho waku mũtheru ũtaware mũthamaki wa thamaki nĩ twahoya Jesu witũ kĩroko gĩkĩ kĩega mũthamaki wa muoyo igũrũ rĩgiĩ mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai igũrũ rĩgiĩ mwanake wĩ gĩikaro gĩkĩ baba igũrũ rĩgiĩ mũirĩtu wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai gwatona ciana iria ciĩ gĩikaro gĩkĩ mũthamaki wa thamaki Ngai witũ twamarehe na kũrĩ we mwathani gĩtũmi baba witũ nĩ hinya waku na wĩhokeku waku Ngai baba witũ gũtũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai tũkĩhoera baba witũ kanitha witũ wa P.C.E.A Ngai kuma head office mũthamaki wa muoyo downward to the TTC congregation church O Jehovah Father nĩkĩo twanyiha rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki wa thamaki Ngai witũ baba witũ tũtirigwanĩirwo nĩ gũgwĩtia thayũ baba witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai twaneana Kenya moko-inĩ maku matheru mwathani nĩ ihinda rĩngĩ rĩkinyĩte Jehovah in our Kenya's constitution O Jehovah Father atĩ baba witũ mĩaka 5 yathira nĩ kũrĩgĩaga na election O Jehovah Father nĩ rĩkinyĩte ihinda mũthamaki wa riri kuma 2017 all through until today Jehovah Father atĩ Ngai witũ nĩ tuoka rĩngĩ kuona your name O Jehovah Father tũgĩkũhoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai gĩtũmi baba witũ ithurano nĩ ikinyĩte Jehovah wa muoyo twakabithi mũthenya wa Tuesday moko-inĩ maku matheru no kũũtanya tũũtanyĩte tũkaiga on 9/8/2022 Jehovah Father there will be election O Jehovah mighty no rĩrĩ mũthamaki wa thamaki tũiga baba witũ gĩthurano kĩu moko-inĩ maku matheru Ngai witũ baba witũ athuri magũthathaiya maigue baba atumia magũthathaiya maigue mũthamaki moyuthi wa gũthathaiya baba witũ maigue baba witũ ciana cia gũthathaiya Jehova tũririkane mũthamaki wa thamaki tũiga gĩthurano gĩkĩ moko-inĩ maku matheru Ngai witũ nĩ mekĩte campaign ciao Ngai na nĩ marĩkĩtie mwathani no kiugo kĩa mũico awa kĩrĩ nawe mũthamaki wa thamaki ndacokeria ngatho baba witũ kanitha witũ wa P.C.E.A Ngai all through that week until tomorrow O Jehovah Father atĩ nĩ tũkoretwo baba witũ tũkĩhinga na tũkĩhoera bũrũri witũ wa Kenya Ngai Jesu witũ ngagĩcokeria baba witũ mũthamaki Reverend J.K ngatho mwathani ona baba witũ ofisi ya LCC Ngai ngacokeria mũndũ wothe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩu Ngai na kuona nĩ kwagĩrĩire baba witũ na nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũgũthathaiye tũgĩkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai atĩ baba witũ you are mighty Father atĩ thayũ ũkũheanwo nĩwe Ngai arĩa wĩcagũrĩire mũthamaki wa riri as we pray to cast our vote O Jehovah Father we pray your confidence O Jehovah Father twahoya we mũrungu mũthamaki wa thamaki we wĩikarĩire gĩtĩ kĩu kĩa ũthingu Ngai twahoya baba witũ na sehemu iria ciumagĩra mbara Ngai witũ nĩ twaregana nacio rũcinĩ rũrũ rwega twahoya thakame ya Yesu ĩtaware kuo Ngai Holy Spirit of God go all around our boundaries O Jehovah Father na wandũ arĩa baba witũ macocagĩra mbara Ngai twahoya ngoro citũ ithuĩ raiya baba witũ tũicibindi na kiugo gĩaku Ngai atĩ gũtirĩ mũgwe wa mbara baba witũ we will raise against our Kenya O Jehovah Father Kenya nĩ yaku mũthamaki wa thamaki atĩ ndĩigana mũndũ mwathani cũthĩrĩria
ciana cito cio irokire holiday muthamaki ya mid-term Ngai, and they have prepared themselves to go back to school, O Jehovah Father. Nitwarugama kigongona kia uthingu Ngai, ati gutiri ona undu umwe uku interrupt na mathomo ma ciana cito Ngai. Cũthĩrĩria baba witũ Ngai, we have cried muthamaki iguru ria COVID Ngai, and we have come through it, O Jehovah Father. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ Ngai, ithuĩ ta Kenyans tũrũgamĩte mwathani tũgĩgwĩtia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai, atĩ gũtirĩ bloodshed ĩkuoneka thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, na nĩkĩo twarũgama in this gap as TTC Congregation Church tũkĩdeclare mwathani atĩ nĩ ũcagũrĩte ahotani. Mwathani nĩtwetia hinya waku, your power will lead all voters, Jehovah Father. Ati ona tuimira muthenya wa Tuesday Ngai, gutire muthatha ukonekana ona umwe Ngai. Twetia gikeno, twetia baba maimirira mega Ngai, kuma gite kiu kinene gia president Ngai, twetia gite kia governors Jehovah, twetia gite gia senators our, twetia women rep, O Jehovah Father. Ngai witu twetia downward up to MCAs, Jehovah Father. Nitwamaneana na kurewe Ngai. Mwathani twahoya baba witu wothe wirugamĩtie Ngai, gwatabu aciao Ngai, mahonie na kiugo giaku Ngai, mahonie na kiugo giaku muthamaki. We declare peace in our country, O Jehovah Father. Rekebele uri nemeciao Ngai, sikumbure muthamaki wa muoyo, ona mathaa mau matigarĩte ma muthenya wa ũmũthĩ na rũciũ Ngai. Jesu itu twaneana Kenya moko-inĩ maku Ngai, twaneana this election at your holy hands, O Jehovah Father. Ngai witu we nĩtũcũthĩrĩirio nĩ thĩ nyingĩ Ngai, metereire baba witũ muthamaki. Nĩtwahoera yuthi itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Jesu witu muthamaki acio mahuthagĩrwo nĩ andũ a siasa Ngai, we cover them in the blood of Jesus, O Jehovah Father. Ngai witu nĩtwaregana baba witu muthamaki wa muoyo na wĩitangĩki wa thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai. Cũthĩrĩria ũchumi ũrĩa ũhana baba na nĩgetha ũtũiguĩre tha Ngai. All youths who are seeking job, O Jehovah Father, you are job of the jobless, O Jehovah Father. Give them chance, O Jehovah Father. Kũrĩa guothe marĩthiaga kũria mawĩra Ngai, reke matĩĩkanage nĩ ũndũ waku Ngai. Jesu witu muthamaki wa muoyo, atumia arĩa matarĩ wĩra Ngai, arĩa angĩ mahingũrĩra biacara baba witu mahingũrĩre, arĩa angĩ mahe mawĩra ma kwandĩkwo baba maigue, athuri arĩa baba witu matarĩ na wĩra Ngai witu nĩtwĩmena family imariraĩte Ngai, baba witu mahingũrĩre opportunities, Jehovah Father. Arĩa matarĩ mawĩra mahe, arĩa baba witu angĩ mahe biacara mahingũrĩre muthamaki wa thamaki. Provide for them, O Jehovah Father. Arĩa maroria mawĩra ma office baba mahe, tondũ we wĩ mũheani Ngai. Jesu witu na nĩgetha baba witu every person Ngai witu ahote meet their daily breads, O Jehovah Father. Nĩtwetana na kũrĩ we Ngai. Mahinda maya bũrũri Ngai andũ maraiga nĩ mahũtĩte Ngai, atĩ we nĩwe ũngĩtũhũnia Ngai, na nĩkĩo tweneana moko-inĩ maku matheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩtĩkĩtie Ngai witũ atĩ nĩ ũgũtũigua muthamaki. Mwathani twaneana IBC moko-inĩ maku matheru, baba witũ kuma mũnene wao Chebukati, Jehovah Father. Nĩtwĩti itherũ kũrĩ na athuri na atumia me thĩinĩ wa office icio Ngai, they have families, O Jehovah Father. We cover them with the blood of Jesus, baba witũ. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩtwakaba baba witũ, anake na airĩtu aitũ arĩa me baba witũ me thĩinĩ wa IBC Ngai, we cover them with the blood of Jesus, O Jehovah Father. Atĩ gũtirĩ ũgwati ona ũmwe baba witũ mekuona. Jesu witũ nĩtwahoya igũrũ rĩgiĩ security Ngai. Our policemen officers, O Jehovah Father, nĩtũriganagĩrwo nĩ kũmahoera Ngai. Let them keep peace. Let them, baba witũ, makorwo mena security ĩrĩa twagĩrĩire Ngai. Mwathani kuma mũnene wao nginya arĩa anini Ngai, cikaro iria baba witũ mekwa appointwo Ngai, twarega na brutality, O Jehovah Father.
nitwetie hinya waku Ngai gaturume ka uthingu kotha make Kenya mahinda maya Ngai ndukareke twirorerwo baba witũ nĩ mabũrũri marĩa mangĩ Jehova no twahoya baba witũ we wonekane Ngai na gwakorwo na thayũ waku baba witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai ngumo na orogo cira gũcokerera baba ithuĩ ta kanitha Ngai wĩra witũ nĩ kũhoya Ngai na nĩkĩo tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai tũkĩmenyaga mũthenya wa Sunday Ngai atĩ nĩ tũgoka gũcokia ngatho baba nĩ atongoria arĩa ũgũtũcagũrĩra mũthamaki kuma mũthamaki nginya ũrĩa mũnini Ngai Jesu witũ twarehe baba witũ mũthamaki all those who vying for presidency o Jehovah Father Ngai witũ reke makaiganĩra na kĩrĩa mũndũ akona Ngai Jehova twahoya we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ Ngai let this election be historical in the whole world o Jehovah Father we declare your name o Jehovah Father you are mighty God atĩ kĩrĩa gĩothe twakũhoya baba witũ nĩ ũtũheaga na nĩkĩo twarehe gĩthurano gĩkĩ moko-inĩ maku matheru baba witũ we declare peace atĩ baba witũ Jehova atĩ nĩ tũkwandĩkwo baba witũ mũthamaki mabuku-inĩ ma book of record atĩ this time round gũtirĩ mbara ĩkuoneka horeria yuthi ĩrĩa ĩngĩkorwo baba witũ ĩũkĩrĩirwo nĩ roho mũũru Ngai horeria athuri na atumia arĩa mangĩcocera Ngai atĩ maririkane baba witũ this election comes for one but Kenya is there mwathani rĩu na nginya tene na tene atĩ ithuĩ no tũke baba witũ na tũmĩtige no rĩrĩ Ngai atĩ ithurano no irĩthuranagwo baba witũ na igatũtiga Jehova wa muoyo nĩkĩo twarũgama in your gap o Jehova Father na nĩgetha ũtũiguĩre thai sekiwa baba witũ mũthamaki mabiacara marĩa mothe baba witũ mekuo Ngai kũrĩa guothe kumagĩra mbara arangĩri no marute wĩra wa tũhũ no baba witũ ũngĩtuĩka mũrangĩri wao Ngai atĩ no ũkũmaigua no maiguĩre tha Ngai baba witũ Jehova wa muoyo arĩa marĩ na guoya Ngai kũrĩa kumagĩra mbara baba tuĩka ũteithio wao Ngai mahithe Ngai reke maiguane Ngai reke monage mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai atĩ ithuĩ baba witũ tigane tribes Jehova atĩ tumĩte na kũrĩ we Ngai tũhana tawe tondũ watũmbirio tawe Ngai gĩtũririkane ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai na baba witũ nĩ twahoya Jehova atĩ mũthenya wa Sunday nĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ thayũ ũrĩa ũgũkorwo tũhete mũthamaki wa thamaki nĩ twaheana baba witũ mũheani wa kiugo moko-inĩ maku matheru Jesu witũ tuoka nĩgetha tũgũthikĩrĩria baba witũ Ngai reke tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Jehova tuge nĩ tũkuonete mũrungu mwega na weka ũguo baba ngumo na orogoci nĩ ciaku Ngai na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku rĩa mũrũguo na rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Our Father, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this daily bread, and forgive us trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Wemuragiri rakera ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra Hoya jakere
Nituracokeria Ngai ngatho ni tondu wa nginya hau twakinya turi akenu ni tondu mbuku ya Ngai ni yugaga ati guoko kwa Ngai ti gukuhi ati ni akuremwo ni gutukinyira na gutu gwake gutire njika ati mathaithana mau mothe na praises icio ati ni ikwaga kumukinyira na acigwe na atucokerie. Amen. Ni igana maretikania nani? Amina. Ngai ni mwihokeku no tuguthie na mbere na kumunyita ogeni ni muratongorerio ni Brigade omothe ni Brigade Sunday na twina gikeno. Riu mahinda maya ni mahinda ma worship na iheo iria Ngai atuhete. Twina kwaya itu haria international choir ni ihinda rianyu mahinda maya. God bless you. Ukifungua moyo
Ciana Brigade. Bwana asifiwe. Mahorere iroheo no koro maigana uguo. They seem to be few no nige kiugo gigetia kinya ati the Lord is my confidence tiguo ati ni tondu wa Ngai twina confidence na gutiri undu no riko tungitigira. Amen. Riu mahinda maya ni tugwita Elder Jane nigetha atuteithie kumbura uria twitikitie. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Ona kwĩna heo ũguo kũhana ũmũthĩ, rekei tũgĩe na ngoro cia gũkena tondũ nĩ tũrona wĩra mwega ũrarutwo nĩ Brigade. Mahinda maya nĩ makũhoera ciana ciothe ũkai haha nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Ciana igĩũkaga marĩtwa nĩ Jane wa Gĩtonga. Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ciana tafadhali ukai. Watoto come in front. And I'm told today the children who are going for their church school classes is PP1, PP2 and PP3 only. The others will remain because they are eligible to be Brigade members. Church school leo inaendwa na PP1, PP2 and and grade 1. PP1, PP2 and grade 1. Unajua saa ile tulikuwa tunasoma ama tukisomesha hakukuwa na hiyo. Hiyo ni ya CBC. Si kwa mkisikia CBC tunakanganya hivi, tujaijua sana. Yes, even those who are being held by their parents just come in front. Watoto mnasikiaji leo? Mefurahi kuwa holiday? Hii holiday tuko naye ni ya nini? Wow. Ni ya nini? Elections. Apigiwa makofi mazuri. Yes, even our children know kuna elections. Kwena ithurano. Kwoguo ni wega twekirirwo witikio watumwo nigetha tuge twi hamwe kanitha turugame. Watoto nijitikitie Ngai mwene hinya wothe ubiwa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo ende ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite na ningi ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuohero kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moyo tagathira na tuge amen. Reke tuture twitikitie uguo.
Ciana reke ituhinge maitho na tuhoe, tufunge macho, tuombe sisi wote. Let us pray. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tutashukuru na kuinua jina lako. Twasema ni asante Baba wa mbinguni kwa vile umekuwa nasi tokea asubuhi mpaka wakati huu. Bwana, kama watoto twashukuru kwa sababu umekuwa nasi wakati ule tulikuwa pale shuleni, ukaturinda na ukatuhifadhi. Na sasa Mungu tumerudi nyumbani kwa hii holiday fupi, ndiposa Bwana elections iweze kuendelea. Tuomba ya kwamba Bwana ukazidi kuwalinda hao watoto kutokana na maovu yoyote ambayo inaweza kuwakuta, hata magonjwa wakati huu wa baridi. Bwana, tuomba uwazingira na damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunataka kukumbuka maofficers wote wa Brigade na wale wote ambao wanahusika, tukikumbuka hata area coordinator wetu na walimu wote wa church school wote. Bwana, tuwakabidhi mikononi mwako tukiombea neema zako na fadhili zako. Watoto wao Bwana wamekubali kufundishwa na kushika maneno ambao ni ya kiungu. Bwana, tuombea neema zako na fadhili zako. Tunapoombea hawa wako hapa, tukumbuka kuna wengine Bwana wanapitia mapito magumu sana. Wengine hawana wazazi, wengine wazazi wao hawawezi kuwalinda inavyopasa. Wengine wako hata kwa nyumba, they are in children's homes na hawana namna. Bwana wa mbinguni, wakumbuke wote. Kikumbuka hao pia kuna wale tunaita street children. Hakuna watoto wa street. Tunajua ya kwamba ni hali ile wanapitia kwa wakati huu, na kwa sababu wewe Mungu nawapenda, tunajua ya kwamba utawatembelea na utawatenda mema. Wale wataondoka kwenda kwa darasa sao, Bwana kutana na wao na uwafundishe, na zaidi ya hao Bwana, wale ambao watabaki uweze kuwa pamoja nao mpaka tutakapomaliza hii ibada. Twajikabidhi mikononi mwako hata wakati huu wa elections Bwana, ikawa wakati ambao tutaendelea kuona mkono wako tukihudumisha amani katika nchi yetu, ndiposa hao watoto waendelee kukua wakiwa kwa hali nzuri. Twakuabudu na twakusifu, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na hata tuamini. Tuseme amen. Bwana wabariki PP1, PP2 and grade 1 tuende church school. Hao wengine tubaki na tuturie ndani ya kanisa. God bless us. Thank you. Ni mahida makarani wa LCC. Karani wa LCC nigetha tuhe maundu maria me mbere itu. Mwathani agocwo, Ngai akumio kanitha, kai mwagicoka thĩ na nĩguo twambatie igũrũ nĩ andũ a kĩgoco twacanjamũka twaigua ũrugarĩ. Mwathani agocwo, nĩ tũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ. Tũratongorerio nĩ Brigade na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũtungata wa ciana citũ thĩinĩ wa Brigade na arimũ ao ũrĩa Ngai aramateithia gũthiĩ na mbere makĩrutaga ciana gũtungata Ngai ona kũmenya Ngai mũno makĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Roslyn Gacoka, na kĩroko kĩa ũmũthĩ Jesũ nĩekĩte ngoro yakwa wega, akahe gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro. Nĩngwenda kũria kana he mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no nyende ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ na tũcokerie Ngai ngatho hamwe nawe. Kwĩna mũndũ ũkĩte gũthoma rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ? Hena mũndũ wĩ harĩa. Thank you. Twĩna mũgeni, our choir and our ushers. Thank you. Ageni aitu, he bahasha mwaheo na bahasha wena kiheo kinini na hena kadi hau thĩinĩ. Tũkũria ũtũihũrĩrie kadi ĩyo
no tuhe details ciaku nigetha tũngĩenda gũgũkinyĩra nĩ tũkũhota kuma haha, especially ũrĩa ũngĩkorwo na matanya ma gũthomaga gũkũ kanitha-inĩ ũyũ nigetha tũhote gũkũtarĩria wega ũrĩa ũngĩhota gũtuĩka mũcirika wa kanitha wa TTC, na Ngai nĩ gũkũrathima. Handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ na mũtungatĩri witũ ngwenda kũnyita ũgeni na arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ. Ũmũthĩ nĩ tũiga gĩthomo gitũ tũratongorerio nĩ the Brigade group, naguo mũthenya wa Sunday gĩthomo kĩa mbere tũgatongorerio nĩ district ya Mugumo-inĩ East B, nakĩo gĩthomo gĩa gĩkũyũ tũgatongorerio nĩ district ya Emmanuel, na nĩ tũkwenda kũanĩrĩra district ya Mugumo-inĩ East B ĩrĩa yagayanirio kuma Theraja Mugumo-inĩ East nĩ magĩte na rĩtwa rĩa district rĩerũ. District ya Mugumo-inĩ East B ĩrĩtagwo Ebenezer district, kumanagia na rĩu nigetha tũhote kũthaũkania the two Mugumo-inĩs, koguo ĩrĩtagwo Mugumo-inĩ Ebenezer district, na nĩo magatũtongoreria gĩthomo kĩa mbere. Mahoya marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere kũhoya na kwĩhinga ta kanitha na ta parish no marathiĩ na mbere, na tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgoka gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ ithuothe as a parish nigetha tũrĩkĩrĩrie mahoya macio, na nigetha tũthiĩ na mbere na kũiga bũrũri witũ moko-inĩ ma Ngai, ona tũkĩrora mũthenya wa Tuesday ũrĩa ũrĩ wa bata mũno, ũrĩa ũgatũhe mũtongoria wa bũrũri kumanagia haha gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ tũrorio ithuothe tũgetĩkĩra gũka mũthenya wa rũciũ na nigetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa mahoya macio ma kũhoera bũrũri. Kuma kwĩ our evangelist nĩ tũranĩrĩrwo nĩ gũgũkorwo na kĩrathi kĩa andũ arĩa othe marenda kũbatithĩrio ciana na arĩa marenda kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha gũmathoma ũrĩa mahana. Receive Christian greetings in the name of Jesus. This is to inform you that there will be a pre-ordinance seminar on Saturday 13th August 2022 here at P.C.E.A Thika Town Church starting at 9 a.m. and ordinances on 14th August 2022. Required to attend are all full members with children to be baptized and all members who attended and completed the catechism classes. All full members to forward their names of the infant to the parish evangelist through the district elders or on before Friday 12th August 2022. Koguo arĩa othe marenda kũbatithĩrio ciana na arĩa marenda kũingĩrio kanitha na kũiyũkio thĩinĩ wa kanitha, that is your announcement. Family ya Mr. and Mrs. Mwaura nĩ maracokia ngatho mũno, nĩ mwamanyitĩrĩire na tũgĩkorwo hamwe nao thĩinĩ wa igongona rĩa retirement ya Elder Mwaura, and they are very grateful, na maraiga Ngai amũrathime mũno nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire na mũgĩ-celebrate hamwe nao thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa retirement ya Elder Mwaura. Nĩ tondũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gũgathurana mũthenya wa Tuesday, our parish office nĩ gũkorwo ĩhinge kuma rũciũ nginya mweri 10, nigetha andũ othe metĩkĩrio mathiĩ magathurane. Koguo our parish office will not be opened from 8th to 10th, nigetha andũ mathiĩ makeharĩrie nĩ tondũ wa gũthurana. On a sad note, nĩ tũranĩrĩra atĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ ũmwe witũ etagwo Ruse Nyambura wa Gĩtaũ wa district ya Mugumo-inĩ West. Ahurũkire mũthenya wa Tuesday. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ĩno itũ mũrũmu na ararĩ secretary wa gĩkundi kĩa Christian Education. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na mahoya kwao mũciĩ
thĩinĩ wa estate ya Ngoigwa kwambĩrĩria thaa 10. Namo mathiko magakorwo kuo mũthenya wa gatatũ on Wednesday, Gĩthũngũri, Kagwe, Gacoire Village. Nĩkuo mathiko magakorwo mũthenya wa Wednesday. Tũthiĩ na mbere kũmahoera na tũgwatanĩre nao mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 nĩgetha tũmomĩrĩrie na tũkorwo twĩ hamwe nao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ maragerera marĩ ta family. Koguo Ngai atũrathime na twĩke wega. I want to welcome our chairman. Sorry, the brigade officer. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Roslyn Morioki, zaidi ya hapo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Machache kuhusu Brigade. Tumesikia watoto wakituelezea what is Brigade. Brigade is a Christian uniformed organization. It is international and interdenominational. Kwa hivyo sisi ni askari wa Yesu na lazima tuwe na nguo ambazo zinadhibitisha hivyo. So we are uniformed. Ni kwa hiyo ningependa tujue ofisi ambayo imekuwa ikifanya kazi mwaka huu, na nitawaomba wasimame. Tuko na coordinator wetu wa Children Ministry, Pauline, ambaye amekuwa akishirikiana na sisi. Tuko na treasurer, Officer Carol. Tuko na assistant secretary. Secretary wetu yuko katika mikakati ya IBC ambaye ni Isaac Gedhua. Tuko pia na apology ya patron wetu ambaye ni Elder Lea. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo tumeweza kufanya. Wengi wanauliza Brigade wanatakiwa kuwa ni watoto wa gani? Tumesikia wakati wa kuombewa wameambiwa wale wa PP1, PP2 na grade 1 peke yao waende Sunday school. Ni kumaanisha hao wengine wote ni watoto ambao wanafaa kuingia Brigade. Wale watu wameketi kwa viti wanafaa kuwa brigadiers. Tunakuwa na watoto ambao tunaita explorers, wanakuwa 5 to 8 years. Wao wanawekwa kiwango yao. Tunakuwa na junior ambao wako 8 to 10 years, wanakuwa pia kwa kikundi yao. Tuko na seniors ambao ni 11 to 13 years. Tuko na pioneers 14 to 18. Kwa hivyo hata mtoto ambaye yuko form 4 anafaa awe wapi? Brigade. Kwa hivyo tunawaalika wote ambao wajaingia Brigade waungane na sisi ndio tuweze tukasoma. Tofauti nyingine ni yale mambo ambayo tunawafundisha zaidi ya kuwafunza neno la Mungu ambayo ni the first pillar. We have 4 pillars which is spiritual. Tunawafunza mambo ya Mungu. Number 2 tunakuwa na education. Education pale tunawafunza mambo mengi. Wanafunzwa agriculture, wanafunzwa civic education. Tumesikia wakiulizwa kwa nini wako nyumbani sababu ya election. Wanafaa wajue mazingira yao yako namna gani. Tunawafundisha HIV and AIDS, health. Tunawafundisha mambo ya kupika, mambo mengi wanafundishwa pale kwa education. Tuko na social part ambayo wanafaa wajue watu ambao wanashirikiana nao. Kama msimu huu walifaa waende hata waone kule polisi wanafanya kazi namna gani. Wasiwe wanaona tu polisi anapita anakuwa ni mtu wa kuogopwa. Hapana. Tungekuwa na nafasi na watoto tungeenda pale waweze wakasoma kutoka kwa watu wengine, wajue ni nini, what is in their surrounding. Na mwisho tuko na physical education. Physical education tumeona vile praise and worship imekuwa leo. Sijui kama engineer Mukundi umeweza kudance vile umedance leo, imekuwa ni tofauti. Mara nyingi tunaketi tu hivi. Kwa hivyo ukiingia pale Brigade unakatika kidogo na unaweza kufanya exercise under the physical education, ambapo ndiposa tuko na parade. Mnaona wakati mwingine tukiwa na occasions tunafanya parade. Kwa hivyo ni himizo letu kwa wazazi, please avail your children. We have officers. Mwaka huu tumeweza kupeleka officers 3 waweze wakafanyiwa training. Na kati yao walikuwa ni wanaume 2. Tuko na officer John pale na
mwenzake huyo Isaac ambaye yuko kwa IBC, na hata patron wetu Elder Lea aliweza kwenda for training, ndiposa akaweze kujua vile ya kufundisha watoto. Zaidi ya hapo, tuna train pia hata hao watoto wale ambao tumewaita pioneers, 14 to 18 years, wanapelekwa pia what we call NCO, non-commissioned officers. Ikiwa officer hayuko karibu, wanaweza kuwa wanaangalia watoto wenzao. Kuna wale ambao tulipeleka, sijui kama kuna yako hapa, walikuwa yes, wanapelekwa NCO na wanaweza kujua. Kwa hivyo imizo letu kabisa officers wako. Kuna wakati tulikuwa tunaomba officers, tunasema we don't have men officers, we don't have officers. Wako sasa jukumu ni kwa wazazi kuleta, tuwafunze watoto wenyu ndiposa waweze kutoa their talents out, sababu CBC I think borrowed a leaf from Brigade, na Mungu awabariki. Mwathani agocwo. Let's appreciate Chokeria Gatho, Secretary wa LCC, Brigade, ni undu wa matangatho macio na information. Juga ritwa ni Daniel Waithima. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. No maundu meri matatu ndenda kuhimiza, mamwe ni twerwo ni LCC Secretary. Wa mbere twita LCC ni tumucokeirie ngatho ni undu wa unyitaniru kutunyitirira kanyitirira kanitha na maira maingi maria tukoretwo tukiruta. Nyambe njokerie ngatho andu a kwaya, ni tukoretwo tukiuga ni turenda men voices, na ni tuonete uhotani wa mwathani. Athuri ni aingi aria ageni no mwende no murugame, the new men members in the choir. Yes, karaithe ni wega muno, na turaithie tukiugaga ona inyue mwe kuria wikarite thi. Engineer, we also welcoming you. Mundu the Alex, tugaga ona mugikorwo inyuothe muri a choir, no tucokerie Ngai ngatho. All of us ni tuonaga choir tungirora TV kana YouTube, kanitha cia America ukoraga choir ni ya mundu wothe, ni twanyitana hau. Koguo na ithue no tukene tukigwa ithuothe, tutugaga kanitha tukaga gutungata, tukaga gutungatwo. Kanitha tita taru ni turajiria mufira wa andu na mendete mufira. I'm being one of them. Premier League irajiria ira, yajirie Friday, na ungirora iharo icio cihuragwo riu na mahoya maitu, na andu acio mathiaga guikara thi kuona andu magithaka. Ithu tukaga tuka kanitha twine ministry nyingi, praise team, choir, brigade, P.C.E.A na mundu wothe, gutiri handu atari na kanya gake. Koguo ni turagatha Ngai ni undu wa wiheani wanyu, tondu turero ihinda ni inini ria kuruta wira na utuku ni uguka. Tutingienda atiriria at that very last moment niguo rauga ni ugutungata Ngai. You do it when you are very strong. Awakeri ni gucokeria leaders, atongori tuothe. Muri kuririkana tukoretwo turamwitagira seminar, na nituronire wiheani wanyu munene muno, tondu turari 90% attendance, na kiria kiratukenirie muno ni gwathika. Tondu twaigire tukikinya haha themwe tuhuthire one transport, na niguo turekire. Ona bathi turaihurire, tura request a few of us, one or two cars mahuthire ngari ciao. We are very happy as an LCC, na tukauga that iyo ni ishara iratuoniria ati ona rucio tungimwita ni muguka. Na turari na murutani mwega muno, ngwiciria turari in the spirit, tondu ira turatirire tugithaka from 1 to 5 turatirire kiharo,
na mathako mamwe twonirio tũrĩ twana twa church school kana twĩ primary tũraririkanirio. So it's good. Next time Ngai atũteithia no tũrĩgĩa na ihinda rĩngĩ. Mwarimũ ũrĩa tũrarĩ nake ira aratũhutĩirie rĩ only 10% na tũrarĩkanĩra no tũrĩmwĩta nĩgetha tũthomithie maũndũ macio mangĩ mothe ma gũtũteithia tũgĩtungata. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoretwo na ũhoro wa kũhoya na kwĩhinga makĩria nĩ ũndũ wa ithurano, na rũciũ Ngai enda 5:30 nĩ tũramwĩhoya mũgoka. Nĩ tũĩ nĩ ihinda very critical ithuĩ ta bũrũri wa Kenya tũthiĩ na mbere. Na ona kanitha, the General Assembly nĩ arandĩkire marũa. I'll just highlight from the Secretary General prayers for peaceful elections and a call to vote. Tũratongorio kana ciugo iria ciratũtongoria nĩ Deuteronomy. Temesi, you can project Deuteronomy 17:15. No, you can put in Kikuyu or any language where we can be able to see. I know all of us can be able to read. Temesi, project Deuteronomy 17:15. Nĩ wega tũgakuaga Bible citũ. Bible ici nyingĩ nĩ cirakorwo interpretation ya titera tũmenyerete, because mine the one that I read irauga, be sure to appoint over you a king the Lord your God chooses. Koguo no tũrerwo tondũ tũrahoya Ngai nĩwe ũthuraga atongoria, na nĩ wega ũrĩa Ngai egũtũthurĩra tũtikagĩe na ũhoro wa gũthĩna, no tũmũnyitĩrĩre. Na ningĩ no tũrerwo tũgerie kweheria ngũĩ, tũtigakorwo ithuĩ twĩ mbere mũno kuonania division, tuikare tũkĩhoyaga. Na ningĩ tũkerwo tũrore mũno ũhoro wa social media. Kwĩna maũndũ maingĩ maratũmwo tondũ we are in many groups, some nĩ cia kanitha na kũrĩ imwe cia community iria kũrĩa tũkoragwo, tũgakĩrwo ona twa receive messages icio tũtigakorwo na ithuĩ no gũcicambaca. You know, information is power. Just read it. There is no need to, unless you are writing a message to your friend, something that you are sure of, we desist to just be forwarding. Na tukerwo muthenya wa guthurana, if you have a vote, it's good to go and vote. It's a katiba itu ne twikiritie. Ungithoma, I was reading the newspaper ati uhoro wa vote even in this country ukoretwo wi mundu muritu muno. Kwi hindi ithuĩ natives, ithuĩ tũrĩ hindi ya colonialism, ithuĩ Africans tũtiavotaga, no athũngũ na hindi no mavotaga. And then it came a time no athuri mavotaga. So I'm imagining Lecho Maura, Iselda Maura would only vote then. And then we have come. I remember as a young boy, 1979 is when all the ladies were issued with ID cards. Koguo odo okete over time, and nikio turero todo riu katiba ne tukiritie to vote, tutikage guthie go vote. No wega todo turi ado literate. To cast our ballots, we'll be getting 6 ballots. We'll make sure muduria wa thura the officials nema hora mohori. Ensure that as you tick, before you deposit it in the ballot box,
or make sure ne ahoro muhuri. Otherwise, if you okoro etari na muhuri, ikatarota spoiled vote. So this is very critical. Even as we pray, we need also to exercise the act of faith. You know, we kneel on our feet, but on that material day, we also exercise that constitutional right. And then finally, in the letter from the Secretary General, in 2 Corinthians 13:11, the message you can also project for us, 2 Corinthians 13:11. Second Corinthians 13:11. Finally, brothers, go goodbye, aim for perfection, listen to my appeal, be of one mind, live in peace, and the God of love and peace will be with you. Amen. Even as we do what is happening, carried away. The issue is to keep peace, the peace of God that surpasses all human understanding. Mwisho, noko invite our speaker to welcome Mohuja Wito Omode, Pauline. Pauline is one of us. We coordinate our ministry, coordinator the children ministry, that is Brigade and Church School, and then the youth ministry. Kogo hidale ulia Kenya, you are welcome to give us the word that God has prepared you with. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Buku ya Ngai yugaga tutigoke nyumba yake moko matheri kana empty tuke na kindu. Ri ni ri ihinda ria kinya nigetha turehere Ngai kiria tumureheire. Amen. Na tugutwarithia uguo ni Elder Njoroge. Karibu sana. Hallelujah. Praise God. Watu tumetithe, tuko na tithe. Kuna wale wametithe over the week, wamebeba, iko kwa mtandao. Tafadhali tuje vile tuna practice. Deacons, come for the baskets to place them. Deacons, please. Ndĩroria andũ arĩa mena tithe moke nĩguo tũhoe hamwe ũrĩa twĩkaga. Come close to the altar. We dedicate the tithes together. Ukai andũ arĩa twĩna tithe na arĩa tũkũruta na arĩa tũrutĩte. Tũratukania ruga mũno service ĩno ya Brigade. Ukai nigetha tũnyitanĩre hamwe as the practice of this church is. Haya, simama pale. Haya, na tuombe. Twĩ mbere yaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, ũtwathĩte na maandĩko, tondũ nĩwe mũheani indo ciothe, ũgatwatha tũrehage gĩcunjĩ kĩa indo icio kĩrĩ njĩra ya kuonania atĩ nĩwe mũheani ciothe. Tũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 nacio 90 igatigwo tũhũthĩre. Na ũgatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tweka ũguo twathĩka, atwaruta na ngoro ciendeire,
gutukumbira maundu na indo na iundu ira ikituma gicunje kiu kiage gututeithia no tume gituigane ona gituike kirathimo kuri ithui ithui twathikite twi mucii kana twi haha nyumba-ini yaku itikira Ngai witu kurathima kiu gitigitwo kiri kia 90% nigetha gituike uteithio kuri mawira maria mothe turutaga mega na kiria kiheanwo Ngai na kio kiamukire nigetha gituike gia kurugamira utungata nyumba-ini yaku ona kuri aria mendaga uteithio tondu turahoya twina witikio undu wa Jesu Kristo oye mwathani muhonokia witu amen. Aya, praise team, as we do the offertory, give us a number. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, ijulikane, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane, ijulikane wewe waweza, ijulikane watenda mambo makuu, ijulikane na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote na kuachia, ijulikane, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane, ijulikane wewe waweza, ijulikane, ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. O ringi Ngai witu twina iheo mbere yaku ni tondu iguru ria gicunji gia 10 mwathani ni tui tutiukaga nyumba yaku turokite na kindu kuma kwi migunda ona mawira-ini maitu iri njira gucokia ngatho tondu o muthenya ni tuthiaga mawira-ini ona tugathie ng'endo na tukona ukitugitira no gituika maundu mega, miri itu ina hinya ona ndio tuhete maundu maingi mega, na koguo tuka mbere yaku turirikanaga kwira ni thank you ona cio indo ici mwathani ciamukire o ituike cia guturanira na icio ingi Ngai irute wira waku mwega baba, tondu waria manyiheirwo Ngai toi uria kwina maundu mena morito maingi no ni turacokia ngatho twamenya ati riria tukumagara ni ugutuma ona omone uria unyiheirwo, uria uretha wira, uria uretha biashara kwanjia, uria wina challenge mwathani akona ona wira ugithie thi, ona arimi aria mwathani gukoretwo gutai na mbura njiganu, we Ngai witu tweterera kuma kuri we tuwe tutiriaga nduri tuhe njira cia guthie na mbere na muturire. Koguo Ngai witu twina ngatho giciamukire na uthie na mbere na gutuika wega ona gutwehereria memenyi na ciana ngiri wa Jesu Kristo oye mwathani na muhonokia witu hana twetikia amen.
Bwana asifiwe. Nitukenete. Ugocio na riri nĩ ciaku Mũkori, nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Amen. Mahinda maya nĩ tũgũkira ũguo tũkirĩte nĩgetha tũthomerwo mathoma nĩ merĩ, na nĩ tũkwĩrwo harĩa marauma nĩ athomi, na nĩ mũkũmetĩkĩria mathome na Kiswahili nĩ tondũ wa ũgocio wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi 16. Mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi 16. Na tusome. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini, mfalme wa Kaanani, aliyewatawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi, naye alikuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinaumu toka Kedesh Naftali, akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali na wa wana wa Zabuloni? Nami nikawavutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoienda haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedeshi. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kedeshi, wakakwea watu 10,000 wakimfuata. Debora naye akaenda pamoja naye. Basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni, yani na wana wa Hobabu shemeji yake Musa, akaipiga hema yake mbali penye mwaloni ulioko Saanaimu karibu na Kedeshi. Watu wakamwambia Sisera ya kwamba Baraka mwana wa Abinaumu amekwea kwenda mlima wa Tabori. Sisera akayakusanya magari yake yote na magari ya chuma 900 na watu wote waliokuwa pamoja naye toka Haroshethi wa mataifa mpaka mto wa Kishoni. Debora akamwambia Baraka, haya, inuka, maana siku hii ndio siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Bwana akamfadhisha Sisera na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa
miguu, lakini Baraka akayafuatia magari na jeshi hata Haroshethi wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga, hakusalia hata mtu mmoja. Huo ndio mwisho wa somo letu la kwanza. Bwana abariki neno lake, na niliyekuwa nikiwasomea kwa majina ni Juliet Wambugu. Mwathani agoco. Thoma ritũ rĩa kerĩ kuma kwa ibuku rĩa Hibrania 13 kuma mũhari wa 6 nginya 8. Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Na neno lasema, hata twadhubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Asanteni. Mimi niliyawasomea, jina langu ni John Dongo. Bwana wabariki sana kwa usomaji mwema. Sasa wakati huu nitukuhariria ngoro citu nigetha tuigue kiria Ngai atuharireirie muthenya wa umuthi, na tukurugama na iguru tuine rwimbo namba 241. Cia nĩ iria njerũ, namba 241. Wĩtĩkio wakwa wĩikaire gĩtina-inĩ kĩega, wĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wakwĩrĩire. Ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, niĩ nĩakwĩrĩire. Ndirĩ na nganja guoya, Jesũ nĩ mũkũri, ndĩmwĩhia ndathiĩ kũrĩ we, we ndangĩnyingata. Ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, na niĩ nĩakwĩrĩire. Ngoro yakwa ĩhokete kiugo kĩa ma kĩa Ngai, ũhonokio wĩ rĩtwa-inĩ na thakame yake. Ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, niĩ nĩakwĩrĩire. Mũrigiti mũhonokia wa arĩa morĩte, atire thakame yake nĩ ũndũ wakwa kĩũmbe. Ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu, niĩ nĩakwĩrĩire. Rekei tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Oya tu guoko gwaku na igũrũ. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩ mwega, Jesu nĩ ahonoketie, agathi na mbere na gwĩka ngoro yakwa wega. Njĩtagwo Pauline wa Karau, na makĩria moguo niĩ na Kristo twĩ ndũgũ. Ngamenya ti hinya wakwa kana hau nginyĩte, no ngamenya nĩ hinya wa Ngai ũnguĩte. Amen. Itanathiĩ na mbere ngwenda introduce Mercy. Mercy nĩ mũnene wakwa wa Brigade. So I want to introduce her, Officer Madam Mercy, just to say hi. Thank you muno Pauline, onawe munene wakwa coordinator, na kuhe kahinda ga introduce myself. Njĩtagwo Mercy wa Njikũ wa Karanja, na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa.
the student trainer, a national brigade student trainer, training under Thika Presbytery, but facilitated by Thika Town Parish. Ngai wa moya murathime, no njuge trainer ni tutor wa guthomithia ciana na guthomithia officers. Hoping ndarekia ni gutumwo Thika Presbytery hote kumutungatira as Thika Town Parish. Murathime othe. Amen. Masinde guikara thi ni ngwenda kumutariria brigade kamuiria wekirwo ngofia na ni ukona mushifi wa masini wa red, he mushifi wa blue na he mushifi ege. You must go through training. Na training icio ado mathiaga ya mbere ni ya ciana ici nini. Where is Simama Higora Oka. Ciana ici nini from the age of 5 years. Wathie training negwekagwo kindu gitagwo evaluation arafu mageka kigeranio nigetha mushifi uyu wongererwo badge. So o badge murona toyo ena badge mugwanja na kuri aria me badge imwe badge igere badge ithatu. So wera wa trainer tutingekera na badge ino kwe mwana arafu ithwe tutingeheo ginya meshifi ino as an officer nage non-commissioned officer to John yarathiete gotari na trainer. Na leo theine wa Thika Presbytery maseni athire interview akihetoka Presbytery. Na ithio cio ti Ngai. Agicoka agithie interview ege akihetoka head office. Na hetoka kogwo head office arogamagirira Thika Presbytery, but the sending parish is Thika Town Parish TTC Church. Na ithio cio ti Ngai munene. Na kogwo shukuru arekia shukuru no tukihoire agituma Presbytery no tondu agathi kurugamirira the whole of Presbytery as a trainer. Twatigwo nake ni wega Ngai ona athi agatungate parish enge tukamurekereria nake na ngoro theru nake atuhe uria akona ni atwagiriire. So we thank God because of having one of the trainers from this congregation. It is a privilege even as a parish kugia na trainer. Na ithe tiguo na tutikehorere Ngai rohe masi agithia goikara thi. So we thank God because of you Mercy. Na nitokwenda gucokeria session gatho and the LCC ni undu uria mumunyitireire na kurugamirira gikundi kia brigade, because komo facilitate mathomo-ine make, it is also a plus for us as brigade team. Amen. Reu gwenda toigere kihunjio-ine kia muthenya wa umuthi na tuguthoma na style teria tuthomithagia nayo brigade. Na ithe tutigwete kiroguo. Hello, mutikejarĩrie. Na ithe mutigwete kiroguo. Tondu angikorwo ni githomo kia ngiro nditothiaga ki uria maratutwara gia PCMF uria maratutwara reu kia brigade ni uria ona ithuĩ tukumutwara. Amen. Amen. Na theme area tohetwo the head office is considering confidence in God. Consider confidence in God. Na guga ne theme era apply ihinda-inĩ rĩrĩ twenario, ihinda rĩrĩa kwena politics, ihinda rĩrĩa andũ mena confidence naga oni akahota kũrĩa UDA, kũrĩa Azimio, kũrĩa Wajakoya. No ndire ndĩracemania na mũndũ akanjĩra ndĩracagũra Mwaũre. Etagwo Mwaũre kana etagwo ũũ. Ndire ndĩracemania nake. No ithuĩ ta Kristiano ona tũrĩ thĩinĩ wa ciama icio ciothe hena kiama tukoragwo thĩinĩ wakio, kana hena kĩũngano kĩnene kĩrĩa tukoragwo thĩinĩ wakio, na nĩ kĩũngano kĩa Ngai. Na nĩkĩo in all that there is a call that we must consider having confidence in the Lord. Na tukenda kwĩũria atĩrĩrĩ, confidence nĩ kĩĩ? Confidence is a strong belief or faith in something or in someone. Nekogia na wĩtĩkio mũrũmuma thĩinĩ wa mũndũ kana kĩndũ. No confidence ĩrĩa tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgĩa na wĩtĩkio mũrũmuma ũtangĩenyenyeka thĩinĩ wa Ngai.
Praise be to the name of the Lord. The next slide. How worry? There is something that we do. Ara tuma na githomo gia githogo acio ni njui ni mamenyete. Toga sit up. Ogwo wikarete thi. Okorogama. Uge my confidence is in the Lord. Yea. Arafu shoke wikare thi. Na ithu tutianyita. Kogwo dauga sit up. Kiu kirathia thogotha na rimwe vua. 1 2 3 sit up. Ni mokauga mwe hamwe, my confidence is in the Lord. Yea. Kogwo moikare mugithikagereria haria dauga sit up mugeka atia. Mokarogama mokauga my confidence is in the Lord. Yea. Are we together? So that attention itwe koroko goko. Amen. The other slide. Omothe togothie guthoma ohoro wa rogano rwa andu eri. Omwe ni uria twathomerwo etagwo Debora. Na kionge ne Daudi. Andu aria maigete mwetekio na mwehoko ao moromu mathaini wa Kristo Jesu. And I know at the end of this lesson, Brigade, God is going to bless us. Amen. Amen. Number 1. Ohoro wa Deborah. Waifukuria Judges chapter 6 from verses 1 to 17. Deborah nemotumia. Na before twajie negwenda tushoke thutha rogano roria twathomera ohoro wa Deborah. Deborah negetha oke kuoya otongoria wa Israeli. Israeli matongoragio ne muthamaki wetagwo Ehud. Nake Ehud agekua. Akware andu a Israeli magetweka akwagana na magetweka akoingira mehia-ini. Magana na maingira mehia-ini. Ngai akimaneana wetho ciao cia andu a Kanani nigetha cimanyarire miaka 20. Kogwo gutiara ihinda ihotho toria amwaito higwere toma wega-ine wa Ngai twathie mehia-ine na twathie mawaganu-ine. Ngai arekagereria maruo matokore tigetha matonine no nigetha matoririkanie gucokerera Ngai. Praise be to the name of the Lord. Tondu ti maruo mothe mokaga ate mekoreho me magerio ni Ngai. Mamwe mokaga me mawaganu nigetha toririkane Ngai witu. Na kwoguo ciana cia Israeli higwere mathire kore andu a Kanani makenyarire miaka 20. Na thaa icio ri hari na mutumia uria wamatongoragia after Ehud akua. Na Israeli gutiaumete gutongoretio ni atumia. Kwoguo gwenda kuga ati otorelde waithime kugaga ithurano ciatongoragio niki men. Ona Israeli otongoria ndware wa atumia. Kwoguo ne kumaanisha atia? Ne kumaanisha mutumia ucio are mutumia wehandete nage kidera mutumia ungitongoria jeshi. Ni ora imagine jeshi iria ci Somali citwekete riu jeshi ciothe cia Somali ciratongorio ni Pauline. Na Pauline ti wa jeshi tondu hatire handu mandiko-ini maugete ate Deborah are mo jeshi. Asha no ne mutumia. Number 1 are jaji. Number 2 she was a leader. Number 3 she was a prophet. Kogwo ne mutumia ware mwetigeri Ngai. Mwathani Ngai arohe ogoci. Na higwere thiaga kumatongoria agithia gita mundu wetagwo Baraka. Githungu wetagwo Barak. Gikuyu ni Baraka. Ogwo akimwera atiriri uthio cokaniririe jeshi 10,000 nigetha mathie mahorane nao. Mathie mahorane na mbuto ya Sisera. Na mbuto ya Sisera ni andu aria mari Kanani. Na kwoguo mekire atia? Deborah ni amenyaga undu umwe. Ti hinya wakwa ugutuma ndoranie. Ti uria ndarie ugutuma ndoranie. No ne hinya wa Ngai na kugia na wetekio moromu thiini wa Ngai
Ngai tondu bara ti yakwa, bara ni ya Jehova. No ngithoma thiini wa ibuku ria Judges chapter 6 na akinyire handu Baraka akimwira atiriri, akimwira we Debora ni uguthie bara-ini, angikorwo ni uguthie ona nie ni nguthie, no angikorwo nduguthie ona nie ndiguthie. Ne tondu wake Baraka ni amenyaga undu umwe, ati Debora athie bara-ini, bara yo no marihotana. No Debora agathie bara-ini, bara yo no marihotwo. Debora ndatongoragia na ugi wa umenyo wake, no atongoragia ni tondu ni ari na confidence ati ni mekuhotana bara thiini wa Mwathani. Mwathani Ngai aroheo goci. The other slide. Na hau ndio kuona Debora higwere anshokanereirie jeshi under the erire Baraka, achokanereirie jeshi 10,000 nigetha mathie ke bara-ini. No instruction ciaheanagwo ni Debora, bara mukurwo mugwiko na ke Baraka ageka uguo Debora auga. And the other slide you can see. The other slide kindly. Korea thutha jeshi ya Sisera mokete na barathi na magoka na maundu manene matharaita maingi muno nigetha moke mahote jeshi ino yoka na Debora. But do you know what? Thiini wa ibuku ria Psalms chapter 20 from verses 7 yugaga atiriri, ti hinya wa barathi kana matharaita uheanaga uhotani, no uhotani umaga thiini wa ritwa ria Ngai. Uguo niguo Debora amenyaga, aya mokete na barathi magoka na maratharaita maingi muno, no nawe akimenya, you are coming to me with horses and chariots, I'm coming to you in the name of the Lord. Dore mwene ciokaga na tho ciokaga nigetha cigotigie, ciokaga nigetha cikonine. Tho cia merimu, tho cia wagi, tho cia kwarererwo, tho cia maundu maingi maruo maria tufecaga, na ciokaga nigetha ithue twage mwihoko na tuthire. No aria metiketie Ngai ona tho cingioka cigana atia nimamenyaga atiriri, no moke na woingi wao, but me plus my God, we are the majority. Praise be to the name of the Lord. Todo ti hinya wa matharaita otomaga bare hotanu, no ni kumenya Ngai no. Ngai etagwo mutuhotaniri bara. Ngai uria watomire ate higwere 4 lepers mathire kambe ya jeshi uguo, matiere na matharaita, no age cause confusion ginya jeshi shikiura. Is the same Lord yesterday, today, and forever. And there is nothing that is too hard for him. Kedo keria Ngai arenda muthenya wa umuthi, na wige mwihoko waku, na wige wetekio waku thiini wake. If you have confidence in the Lord, it doesn't matter how the enemy has strategized against you. All that matters is the position that you are in God. That alone can bring victory. Praise God. Sit up. Hey. Agakera thie kigia kwa kaimetoro. Kana giki ni kiria macokire tha 8. Aya, 1 2 3 sit up. Motirauga andu agithungu, yani murenda gucindwa ni andu agithungu. Mutikiuge wega 1 2 3. I have confidence in the Lord. Yay. Amen. Aha. Na kwogwore hau neho kuona Debora akihota koruta wathani thiini wa jeshi ya Sisera, na akihota koruta andu a Israeli okombo-ini akimahonokia. No menya terere Israeli mari andu a Ngai, na wandu wa Kanani mari andu a kuhoya mehianano. What do I mean? Remwe ithue andu a Ngai tongiuma
nigetha citunyarire. Koguo no muhaka tumene na tuthore waganu, tondu no kio kindu kira kingituma Ngai ndakae kugia, ndakae gutuika wa gukuruirira bara, kana kindu kira kingituma presence ya Ngai yage gutwarana hamwe nawe. Na hau no wone thiini wa ungithoma ibuku ria Judges chapter 5 rwetagwo the song of Deborah and Barak. Andu aria tutathomaga Bible muno ri, tungigakinya iguru twero tuine Deborah na Barak ri, makanjia atia? Makanjia gukuya riu ndirona ni kwaya ya matuini teka waya ino twero riu ni rwimbo rwa Deborah na Barak. Makanjia ni uraigua undu ta ucio? Ni hari ko rwimbo rwa Deborah Bibilia-ini. Mwathani Ngai arohe ugoci. Mundu ucio wa keri ri, nake tuguthoma uhoro wake na tuguthi haraka ri, ni mundu toy muno na twendete muno, mundu etagwo Daudi. Daudi are na mwehoko na kagia na wetekio moromu thiini wa Ngai. No eke Daudi itereirio maguta atuike muthamaki wa Israeli ewa miaka igana, ewa miaka 15. Na ngoragia terere andu a githongo, wewe wa miaka 15 ri, what could have God entrusted you? Imagine a 15 years old Ngai akarora gwa kona giki kehe no kihote gutongoria Israeli. Na no amenya are mwanoria ginya ithewe mwenyewe ndare na confidence nake, tondu thiini wa nyumba ya Jesse higweria Ngai oririe terere ati ni ndona muthamaki thiini wa nyumba ya Jesse. Ngai akiuga ni ndona muthamaki thiini wa nyumba ya Jesse, arafu akera Samueli, go anoint the king that I have appointed over Israel. Wekirwo atia? Jesse akerwo rehe mwana ciaku, aroraga kumoria mokoro na aria mena icoka makaumira wa mbere, athie kuinamia maguta uguo ruhia rukarega kuruta maguta, akaumira wa keri athie kuinamia maguta uguo ruhia rukarega kumira maguta, ginya hingo iria imwana ciake ciothe ciathirire. Samueli akimwira atiriri, hihi hena mundu ungi utigarite thiini wa nyumba ya Jesse? Akimwira atia? No kimwana kimwe tu, na giki kiroru-ini. Koguo nira imagine kimwana kiroru-ini gitumaneirwo ni ithe. Wa mbere kihe kia roru ri, na ithe ti kihunyuku, reke kiuma gutubira na kou demu-ini ni kihitite gigacina ya thungura na kou na maundu maria mangi, arafu nikio giki ni giacomoka. Baba ni uranjita wage somokete hau baba, na ni confused kirarigwo ni kuhurwo kana wa keri ni kihotu. Koguo kiroka nginya kirorete nyina kwina ngima. No hingo iria Samueli amuonire akiuga uyu niwe Ngai amurete, agioka akimwira turia maru, na turia maru ruhia rukiuma maguta. Reke ngikwire atiriri, confidence Bible ni yugaga Daudi, he was a man after God's own heart. And another thing, Daudi ni mundu uria waugaga ndingikoma itonete nafasi ya Ngai thiini wa ngoro yakwa. Koguo Daudi was someone who had confidence in the Lord, na nikio giatumire Ngai amucagure ta muthamaki atongoria Israeli. When you have confidence in the Lord, it doesn't matter how people see you. No one kane wende we munini muno, waku ne kugutangioneka kirathimo, we niwe utangigacira, we niwe utangikondo fulani. No hingo iria githithi kia Ngai gioka iguru ria mutorere waku, it doesn't matter what men say, it matters what God have said about you. Tondu wake maandiko maugaga nacio irekaniro cia Ngai ne na mina thiini wa Kristo Jesu
Thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians chapter 1 and verses 20. Koguo Ngai agĩkiuga nĩegũkwambararia ona mbũtũ cingĩgũkerera no ũkwambarario. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo final. Praise be to the name of the Lord. Na koguo kĩaroru gĩgĩũka na gĩoka nĩ harĩ na njamba yatũraga ĩgiaga andũ a Ngai ya andũ a Filisti nayo yetagwo Goliath. No ngĩrora mbica icio no wone Daudi na no wone Goliath. Goliath ehumbĩte nguo cia mbara agekĩra kuma mũtwe akoya itimũ akoya ngo agekĩra nginya indo cia kũmũrigĩrĩria gĩthũri. Nake Daudi hingo ĩrĩa athiaga kũrũa na Goliath ekĩrirwo nguo icio ciothe cia mbara ageria kuoya kũgũrũ ũguo ndangĩahotire gũkinyũkia akĩciruta ciothe. Koguo Goliath okaga ena nĩ ti njamba ĩkĩmenyete mbara nena nguo cia mbara ena itimũ ena ngo. Koguo okaga akĩmenyaga atĩ I have already won. Na nĩkĩo hingo ĩrĩa okire agĩkora Daudi auririe atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩkĩ mwandehera kĩndũ kĩhana ta ngui nguo kũmũira na kũmũmena. Ona ngeirwo kana omenwo kana kuonekane ta hatangiuma kĩndũ kĩega thĩinĩ waku. Reke ngĩgĩkwĩre, if you have confidence in the Lord, God turns things to work for your favor. Tondũ ti coka ti thomo ti ũrĩa tũtariĩ ti mbara iria tumĩte no nĩ ũrĩa Ngai arauga igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ũrĩa Ngai arenda gwĩka na mũtũrĩre waku. Me minus God, I'm just nothing. No ũkorwo na degree na ũkorwo nĩ gũtamaki ũratamaka. Na mũndũ ũrĩa wĩna ona ndarĩkirie class 8 mũthenya ũmwe kwandĩke wĩra. It is not all about academic papers. It's all about God positioning you. Praise be to the name of the Lord. No, get on a slide here already. The other slide kindly. Na ke Daudi athire rowe agisharia kigodha giake na mahiga maigana matano agekera kigodha-ini. When you imagine ore yani neto tarora terere ore ne muthigari GSU aria mokaga na manyamu maeketwo oguo arafu ena mushika ena ke agekwa approach nawe ogoka ati oramu approach nawe na mahiga. Does it even make sense? Does it even make sense? It doesn't make sense. So sometimes having confidence in the Lord will not make sense to the people that don't believe. You may not understand people of faith unless you're in faith. Psalms 23. Psalms 23 re ono gegerera mokuru ine ohana tawe na mokuru ine wa duma yage kuo. Number 1, totieretwo mokuru ucio wigana atia. Number 2, totieretwo duma na mahiga na nyoka na keiria ci mokuru ine ucio. Totieretwo the length kana mokuru umete ta kana ginya gate ine kana umete ta ginya juja. No kira tweretwo ni atirere de korago hamwe nawe. That is faith. Is God together with me? Yes. Then I am confident on one thing. Praise be to the name of the Lord. The other slide kindly. You have come to me with a sword, a spear, and a javelin. Where Goliath waka na itimo na go na javelin ndio eneke na gikoyo. No nie ta Daudi doka korewe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. That is how the enemy's camp need to hear our faith. When mĩrimũ woka kũrĩ niĩ nigetha thire no nie doka korewe in the name of Jesus.
na koguo githiororokia kigotha giake na ndiramenya ringi yothe kagakiuga kihege kinga ni gutha kirona nie ta debori kana kirona nie ndi wa guthaka thako na ni tore cithakaga ki kuria cikereithia no higareu the other slide no one riokire rekeringa ngoria tho hau mundu wari munene mundu wari na icoka akegwa na agekua agicoka kia ruhiu rwake oro wokete kumuraga naruo no ruo rwa mutemire ngingo. Do you know what? Mundu uria wina confidence thini wa Ngai, you don't need a lot of things. Na nikio maandiko maugaga atia, if your faith is as small as mustard seeds, you can do great and mighty things. Na nikio nakora andu aria matari na confidence thini wa Ngai magithie kuri andu ago makigia depression na maundu maria mangi tarau rimwe ndina youth na gokoguo ri kiandu tu tugikanda tudori ucemanagia na andu tukanitha tungi hau ndui twandikitwo huduma Monday, deliverance Tuesday, kutoa mapepo Wednesday, na ndui kana andu acio meragwo matikageithanie wahitukira ho we mwega mothe maina magirira oguo no kaigwa na kyo cio eko thine teseka wera kero ku ukarigwa terere ndurafatara munabii urafatara Ngai arie kiugo kimwe iguru ria muturire waku munabii wathie korewe okoruta sadaka na rucio no ugacokoro kou no Ngai acenjie muturire waku. He changes it once and for all and he gives you another new story. Durafatara koinaina asha urafatara wa bere wabe ugie na confidence in yourself wabewe tekie uge I can do all things through Christ who strengthens me. Warrior, who is great? It's me. I can remember one time the Kikuyu daddy yako hujia by the way daddy yako hujia horo wa giving na daddy yaka nida wetagwo Kasarani Chodo oradhi yako hujia horo wa giving and the only money between me and myself I had only 100 bob shako jokia Gikuyu na giuga the devil is a liar ona gekorotha icio diere ona ke I will preach tamodo we na cio ginya mori andu aria arathime ngarugama millionaires ngarugama na tha icio mangihitia meke oguo agiuma ATM itari kindu because I had confidence at no more than twitare rocio kemera giakwa ni kiracenjia no more than today murwaru rocio kihenda kihinda riakwa ni riracenjia no more than tumuranyo nathe no mucenjia wa rugano ari o muoyo. Praise be to the name of the Lord. Todo kuriado matei horagia ne todo ne mete kerire their status to define who they are. Korwa Deborah ne te kerire auge nie dio motumia na Israeli de titogoragio ne atumia age karire oro hau andu ake mathie na mbere na kunyaririka. Korwa Daudi dei horirie gothie korwa na Goliatho age karire oro hau na Goliatho athie na mbere na kunyarira ciana cia Israeli. But it takes one person to turn things around. May that person be you that God will use to uplift a situation in your life or in your family. God doesn't work with the cowards. God works with brave people. Hello? Praise God. Sit up. Where you can it why okay? Oh yeah. Eto toke tuathe twathieko. Tuarera kugata gateine. Bwana sifiwe, tunaweza kaa chini. Ngai ndarutaga wera
na andũ arĩa mena mena guoya kana andũ arĩa wĩtĩkio wao ũthukathukagio ro ũguo. Arutaga wĩra na andũ arĩa maugaga ona ingĩgerera mwaki-inĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ no ngumĩra. Arutaga wĩra na andũ mahana ta Job atĩ ng'ombe ciakwa nĩ ciakua, nĩ ciana ciakwa nacio nĩ ciakua, ngamĩra yakwa na manyũmba makwa mothe nĩ mehera, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũkũria arĩ muoyo. Indo ciothe no ciehere, no Ngai ndakwehereire. Mwĩrĩ ũyũ no ũthenio, no presence ya Ngai hingo ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. You know there is God of another chance who can restore you. Praise be to the name of the Lord. No hingo ĩrĩa wajia kwanza no amenya andũ mendete kũiguĩrwo tha mũno. Mũndũ arwara kahoma, Ngai nĩkĩ homa, yani we mũndũ nginya wamũkoragwo akĩkũinaina homa wehe hinya thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tondũ homa ĩyo ti ya gũkũnina, kĩu ũragerera ti gĩa gũkũnina, no kĩmera ũrahĩtũkĩra nĩgetha Ngai akũhe ũira. There cannot be tests, there cannot be testimony if there is no test. And if you fear test, then fear testimony. Angĩkorwo nĩ wetigĩrĩte magerio, ũgetigĩre nginya kũgĩaga mawĩra. Todo wĩra ũkaga. Show me any man in the Bible who didn't have a test that they overcame. And the power of overcoming is how your confidence is deep-rooted in God. Today, God wants to raise a domain of confidence, women of confidence like Deborah, men of confidence like David. Nĩgetha kũgĩe na maũndũ maragarũrũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũkwĩyũria atĩrĩrĩ, then how can we get confidence? Number one, how can we build our confidence in the Lord? Number one is by reading our Bibles daily. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na hinya. Na he ũndũ ũmwe njĩraga yuthi na nĩngwenda kũmwĩra main church. Kĩndũ kĩmwe gĩtatũmaga mahoya maitũ macoke nĩ tondũ tũhoyaga feelings na emotions, no tũtihoyaga in accordance to the word of the Lord. Tarĩ ũngĩrora rĩ, Ngai ndacokirie mahoya etagwo atĩa Hagari. Ngai acokirie mahoya ma Ishmaeli, tondũ no thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis hingo ĩrĩa Hagari na Ishmaeli mareraga me werũ-inĩ, the Bible says, and God heard the cry of the boy, but not the cry of the mother. Why not the cry of the mother? It is because there was no covenant between the mother and God, but there was an existing covenant between the boy and God. Amwĩrĩte nawe kũrĩa ũgathiĩ nĩngagũtua rũrĩrĩ. Koguo na Ishmaeli ona angĩathire werũ-inĩ na agĩe na menyamaro ĩrĩkũ, Ngai ndangĩtekerire Ishmaeli akuĩre werũ-inĩ. Nĩ tondũ wake kiugo gĩake gĩtikonekane ta gĩkĩa maheni, because he follows his word to accomplish it. Ngai augĩte atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, if it's not in the scripture, then it's a lie from the devil. Na andũ angĩ kĩrĩa kĩratũma mage confidence thĩinĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria matũhũhũ marĩa andũ maugaga, na gũthikĩrĩria matũhũhũ marĩa mena kũu nja. Niĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ itangĩhota, tondũ Biblia yugaga atĩ I can do not some things but all things through Christ who strengthens me. Whatever that I cannot do is whatever that I believe I cannot do. If you're sick in your body, God says that I am the healer. God is not saying you sympathize with your situation. Apana. God says, Nenie, neda tomire kiugo gĩakwa gĩũke kĩmũhonie. No ndaugaga atĩ wĩikare thĩ wanjie kũrĩra. Aca, kũrĩra nĩ gũgũtũma ngoro igue wega.
no anja ya mũtũrĩre waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Number 2 is through prayers. Kanitha no mũhaka tũtuĩke kanitha wa mahoya. Mũciĩ angĩkorwo nĩ ũrenda mũtuĩke mũciĩ mũrũkindĩrĩku thĩinĩ wa Ngai, wĩtĩkio wanyu ũrũme thĩinĩ wa Ngai, you must be a family of prayers, a person of prayer, a lady or a man of prayer. But there is no way you can be a prayer warrior if you're not a Bible reader. Na nikio mahoya rĩmwe matuĩkaga maritũ. Tondũ wenda kuona hingo ĩrĩa Kristiano marahoya nĩ hingo ĩrĩa mũndũ thĩna-inĩ. But do you know what? God knows your motive. Ngai nĩ akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ũyũ aranjaria nĩ tondũ thĩna-inĩ fulani. And can I tell you something that it is not sweet to hear? Angĩkorwo ũcaragia Ngai nĩ tondũ wa mathĩna, then nĩ tondũ Ngai nĩ arenda fellowship yaku nake arĩkũrehagĩra mathĩna magakũrehe fellowship-inĩ. Seek God because he is God. Praise be to the name of the Lord. Angĩkorwo ũracaria Ngai nĩ tondũ wĩna ruo, akamenya, no menya Ngai nĩ amenyaga ũyũ ndamũhonia. I was preaching somewhere na ngiuga atĩrĩrĩ, no menya kũrĩ andũ mũrahoya, but God knows your motive. Koguo ona ũngĩhoya kĩndũ fulani Ngai ndangĩkũhe nĩ tondũ akũhe nĩ wauma wega-inĩ wa Ngai immediately. Kũrĩ andũ kanitha ĩno Ngai angĩkũhe milioni ũmũthĩ watuĩka busy. Koguo amenyaga oihoya agakũhe ngiricho, ũgoka rĩngĩ ũkahoya agakũhe icio. Nĩ agakũhe milioni no ekũkũhe na mĩaka 10 because you're not mature enough. Ukamenya onahe milioni ngũtũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, onahe biashara ngũtũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Angĩ Ngai no Ngai rĩngĩ ũkahoya Ngai, Ngai ndakũhoya ngari, akamenya ũyũ ndamũhe ngari ariugaga akadiuma na maguta agakũhe nduthi. Ĩrĩkinya kũrĩa guothe ũrenda rĩrĩa rĩothe ũrenda, but he must make sure that he sustains you in his presence. Kĩu ũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai angĩkũhe rĩ, no ũtũre wega-inĩ wake kana no gĩkũrute wega-inĩ wa Ngai. Number 3 is attending church, fellowshipping with other brethren. Hingo ĩrĩa ndagĩa na fellowship na elda wa ithima haha, he ũndũ ekũnjĩra ngoro yakwa ĩkũinamĩte ĩinamũke, na no akorwo nĩwe wĩna anja ya mũtũrĩre wakwa, na no ngorwo nĩ niĩ ndĩna anja wa mũtũrĩre wake. Never despise anyone in the fellowship, because God can use anyone, anytime, anyhowly to become your prayer answer. Praise be to the name of the Lord. Na nigetha tũrĩkie, I want to state just 3 things, advantages of having confidence in the Lord. Number 1 is that you're not afraid of anything. Direkedo gegetigera, direkedo gegetigera, kiugo gĩaku Ngai kĩranjĩra wĩ hamwe naniĩ, kiugo gĩaku Ngai kĩranjĩra wĩ hamwe naniĩ. Nĩkĩ kĩu wĩtigĩrĩte? Nĩ cancer, nĩ gũthĩna, nĩ gũtigwo, nĩ gũkwĩrwo? Angĩkorwo wĩna confidence thĩinĩ wa Ngai, you overcome every fear. Nĩ tondũ nĩ ũrĩmenyaga you don't have to power to sustain anything, but it's God who sustains everything, and you are able to surrender everything at the hand of God. Ukamenya muoyo nĩ wa Ngai, mũciĩ ũcio hetwo nĩ Ngai akũhete, manyũmba na biashara nĩ Ngai akũhete. Ti kũrĩa we wanerutanĩria mũno, kũrĩa arĩa merutanĩirie tawe na matirĩ hau ũrĩ, no hau ũrĩ nĩ Ngai. Na koguo rĩ, there is nothing to fear about. Ũgaikara ta Job ũkamenya Ngai ũcio, Job augire Ngai ũcio ũguraranagia nowe ũhonanagia, ona ngĩoya no arĩkũhe, because he's a God of second chance. Number 2, you are sure of God's help.
Daudi augire ngutira maitho makwa irema-inĩ ũteithio wakwa-rĩ ũngĩkiuma nako ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩ ona igũrũ. Onawe ũteithio waku-rĩ ti connection iria wĩ nacio, aca nĩ Ngai ũrĩa ũĩ. You don't need any connection. You just need God of connections to connect you to the place where you want to be. And another thing, kũgĩa another thayũ wa ngoro na gĩkeno. Tondũ ndũretanga na ndũregia. Nĩ ũramenya everything God has catered for it. Ona gwatuĩka nĩ ũtukũ gũkoma, ũrĩkomaga ũkaigania, ndũgũkoma na maratarania. Ũrĩkomaga ũkĩmenyaga Jehova nĩ aranangĩra mũthenya ona ũtukũ. Ũrĩkoragwo na gĩkeno kĩa ũhonokio, thayũ wa Ngai ũgatherera ta rũĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ũgakorwo wĩ mũndũ mũrathime na mũndũ ũgacĩrĩte kĩroho na mũtũrĩre ũyũ ũngĩ. Ngai witũ atwĩke wega na Ngai witũ atũrathime. Amen. Sit up. Amen. Kwenda tũrũgame ũguo tũrũgamĩte tondũ amwe ndĩakwĩra ndĩakorwo Mwathani Ngai arehoe ũgooci. I want us just to say a short prayer na Ngai atũrathime. Nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia gwe baba ũngĩthegia hinya waku ndingĩikaraga thaka kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega Jesũ maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wĩhokeku waku Ngai na manone ndakwĩhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua. No nĩ ndakwĩhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua. No nĩ ndakwĩhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru na ithingu mũno rĩa Kristo Jesũ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Tuoka gũkwĩra atĩ Ngai nĩ tũkwenda ũtwakĩre confidence. Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩgetha wĩtĩkio witũ ũkorwo wĩ thĩinĩ waku mũhande na kũrũmama. Nĩ tũramenya maũndũ nĩ maingĩ mokaga makainainia wĩtĩkio witũ na magatũma ũthingithe. No nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ that you will ground our faith, O King of all thy glory, so that we may stand as Deborahs of the time and the season. Nĩgetha Ngai tũhote kũrũgama ta Daudi arĩa ũthurĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, people who have confidence in their Lord, andũ mareka exploit in their times and in their generation, in the name of Jesus Christ, our Father. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũkire gĩthomo gĩkĩ. Ngai kũrĩ arĩa mena prayer items, oh God, hau Mwathani twaciambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha,
aria Ngai me mathina-inĩ twagwĩta Ngai mũhatori ũkũmahatũre kuma mĩnyamaro-inĩ na mathĩna-inĩ ũmathondekere njĩra tondũ wewe Ngai mũthondeki wa njĩra Ngai nĩ warĩtwo na thakame ya Jesu kore aria Ngai marĩ arwaru Ngai twagwĩta Jehovah Rapha touch them O King of all thy glory twauga mĩrimũ ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ no torania nĩ tondũ rũbora rwa mĩrimũ nĩ rũhote thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. We speak healing in our bodies, we speak healing in our mind, we speak healing in our families, we speak healing God in each and every area in the name of Jesus Christ our Father. Kore aria Ngai marakohoya Ngai angĩ matirĩ na mawĩra angĩ Ngai nĩ mahingĩirwo nyũmba angĩ Ngai nĩ school fees Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro I am praying oh Lord atĩ ũngĩmaigua Jehovah in this altar dear Lord gũkũ nĩkuo mahoya mao macokagĩrio Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya tũhoya atĩ nĩ ũgũcokia mahoya ma mũndũ oro wothe Ngai nĩgetha mathiĩ makiugaga ti therũ nĩ makuonete. Oh God, hena mũtumia ũrenda gũkuona gĩikaro gĩkĩ hena mũthuri ona mwana ona mũyuthi ũrenda gũkuona gĩikaro gĩkĩ come O King of all thy glory Ngai tũkĩre nĩ tondũ kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩ wekaga wega ĩkĩra mĩciĩ itũ wega ĩka bũrũri witũ wega ĩka biacara citũ wega oi Ngai twĩke wega nĩ tondũ we nowe hinya witũ we nowe ũteithio witũ we nowe mwĩhoko witũ tũtirĩ na Ngai ũngĩ towe na ndũkanareke thũ citonyororie moranagie kaĩ Ngai wao wenako reke mamenye kuma ũmũthĩ atĩ twĩna Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũcokagĩria mahoya Ngai ũrĩa ũtwambararagia Ngai ũrĩa ũtũnyamarũraga. That is our God O King of all thy glory. Getwĩke wega Mwathani tukiumagara Mwathani turenda kuhoera nginya bũrũri witũ. We speak peace over Kenya. Twaria terere Ngai kũrĩa andũ aingĩ mũno marũgamĩte Mwathani ũrĩa ũkoya gĩtĩ to you be all the glory. Arĩa makahotwo reke Ngai magetĩkĩra defeat na Mwathani kũrĩa angĩ mahotagwo makaingĩra into depression and other things. We rise against that spirit in the name of Jesus na tuga atĩ arĩa makahotwo they will take it positively and they will know there is a next time and a next chance for them because King of all thy glory a leader comes from you. Anoint for us leaders that you want to lead us oh God ndukae gũtũrekereria tũtuĩke gũthĩnĩka ta ciana cia Isiraeli twaheo mũthamaki ũngĩtũnyamaria no ũreke Ngai tũgĩe na thamaki arĩa megũtũtongoria na manaroho those who are going to help us heal even economically for the glory and honor of your name. Twakwĩra nĩ wega Ngai because of these 47 counties twacithiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu. Our polling station we speak the blood of Jesus. Upon the youth we speak the blood of Jesus. Upon the leaders, oh God, we speak those mouths, oh King of all the glory. They will speak words full of the Spirit of God. There will be no death, no bloodshed. We rise against the spirit of bloodshed. Any thirsty blood, right now we rise against you. We speak that your spirit is defeated because, oh King of all thy glory, the blood of the righteous are precious in your sight. Mwathani twenda kumbũra hamwe that Kenya belongs to God. Our families belong to God. Our churches belong to God. Our youth belong to God. Our children, our parents belong to God. So Lord, nĩtwetĩkĩra gwathwo nĩwe. Na nĩ Ngai ũtũtũme tũgĩe na matũ ma gũkũigua na to gũkũigua tu nĩ gũkũigua na gũgwathĩkĩra. Twagũtĩa mũno nĩ kũmenya nĩ watũigua na nĩ watwĩka wega. Na nĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. May God bless you. May God do you good. Shalom, shalom. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo. Nĩ tũkuga grace kĩrathimo no tũtanauga nĩ ndĩraigua ngĩhatĩrĩrio kwaya gũkorwo hihi hena mũndũ nĩma nĩ twerĩrwo ũhoro wa kũgĩa confidence in God. Tũtiaigua ũguo no rĩu kũgĩa na confidence in God no twaigua ũhoro wa Ishmaeli. He had a covenant with God. Na rĩu covenant ĩno rĩ na confidence ĩrĩa tũkũgĩa nayo rĩ nĩma nĩ tondũ nĩ ndĩrona ithuothe tũrĩa gũkaĩra ũhoro wa kũiyũrio na confidence nĩ Mwathani rĩ kwaya gũkorwo kwĩna andũ matakũmĩona nĩ tondũ you have to have a connection with God na njĩra ĩyo ya gũthambio na thakame ya Jesu Kristo. Rĩu niĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ hihi kwĩna mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ ũtarĩ mũthambie nĩ thakame ya Jesu, meaning ũtarĩ mũhonoku. Do we have such a person? Do we have such a person? Nĩ harĩ nĩ oke tu nĩ oke nĩgetha atuĩke wa kwĩgaĩra kĩrathimo gĩkĩ. Amen. Ngai nĩ mwega no ũkorwo ũyũ nĩwe ũtũmire ndũmĩrĩri ĩyo yũke ndiũĩ kana hena ũngĩ. You might miss those blessings. There is no way you can get God's confidence if you don't know him. Amen. Amen. Joel Buru, I come before thee. I come before thee. I'm a sinner. I'm a sinner. I want to be saved. I want to be saved. I want to refuse the works of the devil. I want to refuse the works of the devil. Today I want to be received as a son of God. Today I want to be received as a son of God. And today I'm saved. And today I'm saved. Amen. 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 Church, let us celebrate Jesus. Just say your name and then you say where you live. Praise God. I'm Joel Buru. My home county is Kiambu, Githunguri, Ithega Ward. I've worked in several places, including Thika, Family Bank, Housing Finance, and the word today just touched me because I have been in the church since I was young. Northern Kamau Memorial Church was given by my grandfather. But now it has come to a point, I've gone through so many challenges. And those challenges, I have taken them positively. The recent one, I have been in a very bad place, but when I was in the same bad place, that is where this church, they came and preached to me. They sponsored me to do the TE program, which I'm still continuing, and I wish to continue. And I have confidence to say I was in prison, the world prison. And whatever had made me to go to prison for those months, the case have taken it back to the High Court, and I hope I'm going to win the case. I have much to say, but today I'm happy to say after doing the TE program, I have learned so much. The history of the church, the ecumenism, and a lot. And I said, when I come out of that prison, I'll come and visit this church. And not visit this church, I wanted to make the decision that I will get saved in this church. Amen. And start serving my Lord. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe.
Wacha tushukuru Mungu kwa hii kitendo. Our Father and our God, we want to thank you this afternoon, thanking you because you are worthy and loving Master. You have said that there is no one whom you will not accept him or her into your kingdom. And this day and time, we celebrate you are doing, that you have brought our father, our brother into your kingdom. It doesn't matter where he has gone through, but today you have embraced him into his kingdom. We pray, Father, that you will be with him, you will walk with him, and he will celebrate the goodness of the Lord as a born-again Christian. Be with him, protect him, all the snares of the enemy that may affect him at a time like this will not prevail. We know that you have always said that when one of you accepts Jesus, there is celebration in heaven. That's why we are celebrating together with the angels in heaven, because one of you, one of the lost, has come back to the fold. This is our prayer of faith in Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. So, he's from Juja, that is Neema district. But in the meantime, I request the discipleship team, and the team at the other team that works together with the newborn Christian to shepherd you and to talk to you. They get to know more about you. So you'll say hi. Jesu, Jesu, gatorme kagat. Jesu, dakameyo yakuwederaya. Meya dako gosa, gosa mwadhani. Ya demo goshe Jesu nekodu. Tamo todoine wameya itagaho. Tire kweru taniye kanadu. Tone morata wakwa nitogo. Goko gosha we Jesu, Jesu ga torume kagai. Jesu dakameyo yakuwederagya. Mehya dako gosha gosha mwadhani. Turiona kahinda ka uge ugikorwo atigitwo turamenya twi ihinda ria kuhoya. We are doing prayer, we have been fasting and praying. Ne turamenya Ngai no arathia gikaga maundu manene muturire-ini witu ta kanitha. Koguo hagikorwo hari ungiigua no ende kuheana muturire wake kwi Mwathani, kahinda kau kari oho. Amen. Niturikie na kirathimo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wake Ngai no ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩraikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nituoka muthia wa service itu na nitwakena ni undu wa gutungatwo ni Ngai. Riu titagwo Monica nyoka viwa ngige. Jesu ni Mwathani ni ahonoketie. Mahinda maya tukuria praise team tukirises gucokia buku vestry mathie na mbere. Thank you. God bless you so much. Amuhe wiki njega, elections njega, nitwacihoera hatiri undu moru ukuhanika nito Ngai ni atuiguite. Amen. Ngai wa matuine ni wabararetio, ni wabararetio, ni wabararetio. Ngai wa matuine ni wabararetio.
wabararetio, ni wabararetio, ni wabara. O Ngai wa matu-inĩ nĩ wabararetio, nĩ wabararetio, nĩ wabararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wabararetio, nĩ wabararetio, nĩ wabara. O Ngai wa matu-inĩ nĩ wabararetio, nĩ wabararetio, nĩ wabararetio. Nĩ wabararetio, nĩ wabararetio, nĩ wabara. O toya moko na igũrũ nĩ wabararetio, nĩ wabararetio, nĩ wabararetio. Nĩ wabararetio, nĩ wabararetio, nĩ wabararetio. O Ngai wa matu-inĩ nĩ wabararetio, nĩ wabararetio, nĩ wabararetio. Nĩ wabararetio, nĩ wabara. O twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wa. O twoka gũkwĩra nĩ wega.